Good evening. Watinda atia? Niĩ njĩtagwo Mũthega kũhĩgũka wa ciana mũgwanja. Kwa arĩa matanjũĩ niĩ njĩtagwo Dennis warui wanjohi kuma Kĩrĩnyaga. Ndĩ mwanake mũnini mũno makĩria, ndĩ comedian na kuma ndaingĩra comedian rĩ. Nĩ nyonete maũndũ mega mũno tondũ nĩ njega tondũ nĩ mana wanjikaragia wega tiguo. Koguo wĩra kĩheo mũciĩ hau ndũka give up, kĩrutithie wĩra na Ngai wa mwanya oro mũrathima. Ndamũcokeria ngatho nĩ ku follow page yakwa ĩkinyĩte andũ 1000 tũrorete kĩndũ 30 rĩu. Harĩa YouTube mũthiĩ mũsubscribe tũkinye nakorwo nĩ andũ 5000. Na kĩndũ kĩrĩa kĩmakĩtie nĩ niĩ wa mbere kuona mũkũrinũ ena ihu. Ndĩ mũmonu na gũkũ Juja, mũkũrinũ ena ihu. Ngai wa mũkũrinũ kaĩ maũndũ maya ma kũrũgarũga. Haya, utinde urari wega.